Kuona ati mihango yothe ndemu-ini ya Thiba kaunti-ini ya Kirinyaga nitirihetwo niguo kuguna arimi a mucere mwena wa Mwea, aikari mena mwihoko ati mai maya ni makumakura kuma ukombo-ini wa kwihokaga mbura. No twendire itutethie na mai ma kunyua mabitukira gutwikirwo mai ma miberethi na stiro mai ma irrigation tondu tuthiini wa tiri mutune. No twende bitukire guku niketha tuteithikane mai macio tondu mai maria tunyuaga guku ni manini na matituiganaga. Koguo magikuruka Mwea ni turenda makorwo magituteithia ona ithui makunyua. Seneta wa kaunti ino Kamau Murango augite ati ni andikire ministry ya mai akienda thengia mai ma urimi iguceria andu mai ma kuhuthagira nginya micii-ini yao. Na makiri ugu ni twandikite marua ku ministry ya mai na twetereire minister uria mweru arathurwo ni President William Ruto, na ni tumerite wega ni turenda muno mugiko yugaga ona gitunyo mwana ni vyago Mungu ona mayange magikuruka na gugwitu mwani undu wa kurima andu me itura ria rigiceirie ni ndiramerire ni wega makorwo makithia andu acio mai na to mai ma kunyua ona zoni ringire mikataru Kenya ona cio ni ciagirwo ni kubeo mai ma kurima. Augite ati aikari aria makuhiriirie ndemu ino magirire gukorwo makigunika nayo na kuria augite ati ndemu ino ina itanya ria kuhurana na wagi wa irio bururi-ini ni magirirwo gutambiria mai ma arimi a matura ma Murinduko, Nyangati na Tebere hamwe na wa Mumu. Aiko ni tukubuthana na ng'aragu mwaka uyu wa 2022 no nginya twambiririe mbere na gukorwo tukibana mai ma kuigana niketha andu mabote kurima tondu Mwea iki ni ekoragwo irrigation scheme ira nene muno thiini wa Africa na koguo wena bata munene biu tumabe mai ma kurima na ni acio ni mekubota gutunengere irio cia kuigana guku na mucere ura tukurima tubote ona kuendia wega na niketha tubote nginya gutinagia imports irio ikoragwo ikireto cia mucere kuma nanja ina ciegwatia ati Mwea gutiruma mucere wa kuigana. Ndemu ya Thiba yakitwo ni thirikari nene na itanya ria gutigirira ati ni kwagia na wongerereki wa urimi wa mucere. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku.